ceceni ya Inooro TV. Maya ne mamwe mama ria tukuhariririe Inooro Hwaini. Tire election ogiuga nomination irekirwo ogiuga irari fair. Kamiti ya guthikiriria matita ma wamurani kiama-ini kia UDA kwambiriria guthikiriria aria mataiganiire na maumirira. Msione kwamba mimi ni bubu. Msione kwamba ati situmii mdomo, lakini naona vizuri na kazi inafanya vizuri na mikono inafanya vizuri. Shemania na muteti wena wathe wa kwaria na kuigwa na ucio ti undu uramugiria kumatha kura. Andu ere guikio ngono magikuirwo kwenderia aikaria na Ikuru nyama ya nyamu cia githaka. Gatho cia mwanya ni gucagura ceceni ya Inooro TV. Ni njitagwo Jambi wa Jauma, ni mohoro maitu ma Inooro Hwaini. Mutori tu na njira ciiko ni Stanley Kenyanjui. Thutha wa mihango ya kurekereria maumirira maithurano cia wamurani wa kiama kia UDA kurekereirio riu amwe aria marahotirwo mahundukiire ndirisha ya kwirugamia kiumbe tondu guthamira kiama-ini kingi ni hinge. No na kuri uguo atongoria angi maugite matigukorwo makienyenyo kuma kiama-ini kia UDA tondu mano marathie na mbere na kunyita mbaru kioneki kia munini wa president Dagitari William Ruto, na koguo riu megukorwo na gibarua gia kumuhurira ndebe matura-ini. Kate Muthoni ni waratuhingurira ikonjo gitu kia mohoro na ripoti ino. Thutha wa Seneta Kimani wa Matangi kunegererio tigiti wa kiama kia UDA bitikaini ya giturwa kia gavana wa kaunti ya Kiambu, riu mubunge wa Thika Town Patrick Wainaina wa Jango uria urangethanagira na wa Matangi ni eyumiritie guteta akiuga ithurano icio iraihuritwo ni wara na mawatho maingi matinarumirirwo. Na nituraikarite tuwi na tumenyete ati kiama giki oneria turithie mchujo nikirikorwo gikirora maundu maya mothe na tugika mchujo ni ndironaga ni kiama kinama na kina waragania, no ni ndirakimakire muthenya wa ira kumenya ati kiama giki nima gitire na waragania kihana o cia maire ingi ciothe ikoretwo hau kabere. Kumana na uhoro uyu riu Wainaina augite ahota kurugama ta mundu kiumbe gukinyaniria mito yake. Siasa no rata ni different na tikuma no trauma no na andu aria makoragwo UDA bado ni arata akwa uria ndiramera ni atiriri Wanjagu ni mutongoria na Wanjagu ndatongoragia tondu wa kiama oguo ri Wanjagu no eguthi na mbere na political career yake o haria egwikorwo enyitireire no fata ni akorwo agiserve Wanjiku. Na kuo kaunti-ini ya Meru muhuraniri wa giturwa kia mubunge wa kaunti Edith Mwirigi uria weyeheririe kuma ithurano-ini cia wamurani muthenya umwe mbere ya itafanitio augite riu egukorwo akirugama ta mundu kiumbe niguo gukinyaniria kioneki giake gia utungatira aikaria kaunti iyo. My supporters and various teams from all the 9 constituencies, and following all these consultations, I, Edith Mwirigi, would like to announce that I will be running as an independent candidate in the race for the woman representative Meru County. Kuringana na Mwirigi, mihango ya gutabania ithurano icio ndirari na waragania amu arugamiriri a ithurano ici a kaunti iyo ni maronekanaga ta marendagirira ahuraniri iturwa amwe. In this election process, we withdrew because we had cited 3 major concerns, and up to now, we feel they could not make the election free, fair, and credible. And even though the UDA primaries have been nullified, the circumstances that necessitated my exit, rather our exit,
still exists. Na kuo kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi ahũranĩri turwa ngũrani arĩa matanaiganĩra na maumĩrĩra ma ithurano ici maugĩte magũka hamwe na gũthugunda nũ magũkorwo makinyita mbaru nĩguo akahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ĩyo tondũ matigũkorwo makinyita mbaru gavana wa ihinda rĩrĩ Mũthomi Njoki ũrĩa marauga nĩwe ũrathugire gĩthurano gĩkĩ ndeto ĩrĩa gavana anyũrũrĩtie. The next 48 hours gwatuĩka maumi marĩa maraumĩra makura matituĩka nullified. Yes. Tuyo tukebanga na tukera antu ba Tharaka Nithi County mipango ĩrĩa twĩnayo. Nonto no mwanga twĩna candidate wetu wa governor. Yes. Na te antu nĩ betige kuona takari lazima uthurwe. Te lazima no thurwe we wrong, but we want justice to be seen to be done. Tulena justice ya mtu wondo wa Tharaka Nithi, tutakwenda dictatorship. Ona kũrĩ ũguo atongoria amwe arĩa marahotirwo maugĩte no magũthiĩ na mbere kwendia kĩoneki gĩa kĩama kĩa UDA na kũhũrĩra William Ruto ndebe nĩguo agatuĩka president wa gatano. Ngwenderea kũruta wĩra kawaida na ndĩrutanĩirie na njĩra nene na nĩngũcoka focus mũno rĩu na campaign ya Dr. William Samoei Ruto tondũ nĩnjĩtĩkĩtie icio nĩwe wagĩ gũkorwo president wa gatano wa Kenya. Kugo nego join effort yao na team ya His Excellency the Deputy President. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Kamĩtĩ ya gũthikĩrĩria na kũrũnga mĩtugo kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ hũngĩte mahũri atongoria atatũ a kaunti ya Embu arĩa kũratuĩka marahutanĩtio na gũthũkangio kwa indo cia ithurano cia wamũrani kaunti-inĩ ĩyo. Ihinda-inĩ rĩu ahũranĩri iturwa itiganĩte arĩa matanaiganĩra na maumĩrĩra nĩ marehete mateta mao na merĩirwo atĩ nĩ megũtũngio kĩhoto kĩao na njĩra ĩgwete. Masawadia wa Mũrĩithi nĩ harĩirie riboti ĩno. Thutha wa mathaa matanyibeire matandatũ kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo kĩama-inĩ kĩa UDA ĩkũbungaga mabũri abũranĩri ma gĩturwa gĩa seneta kaunti-inĩ ya Embu no Manyaga, John Ng'ang'a na Margaret Kariuki igũrũ rĩa ngahĩha iria ciacũngĩrĩirie kũthũkangio kwa indo cia ithurano cia wamũrani. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga ĩgatuithania cira ũyũ kiumia twerekeire. We shall proceed to make our determination and our decision on that complaint based on the material that has been filed by the complainant and the material that is within the custody of the party. Mwene-inĩ wa Kenyaga augĩte nĩ ũndũ wa kĩba kuona kĩgiritanio no thũkangia ta ũcio akĩũria arĩa maramũrũta kũbeana wĩra ũcio. Ndandĩka statement mbere ya lawyers atano koguo nĩ tũgweterera ũrĩa na uamuzi wao ũkuga no nĩ ndamoria ona marehe mũirĩtu ũcio gwĩtwo Cicely Mbarire nĩguo oige ũmenyi wake ũrĩa oĩ niĩ no Manyaga ndarĩ involved na gĩthurano kĩu. Statement yakwa nĩ nandĩka mũirĩtu ũcio nĩngũmũtwara igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũthũkia rĩtwa rĩakwa. Arĩa mataiganĩire na maumĩrĩra ma wamũrano nao nĩ mambĩrĩirie kũbanyũkia mateta mao. Nyoro wa Kagĩmbe ũrĩa ũrendaga tigiti ũyũ abũranĩre gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kipipiri okĩte wabici-inĩ ici nĩguo kũthathaũrĩrwo nĩkĩ gĩatũmire Wanjiku wa Mũhĩa abeo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe atamenyithĩtio. Gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Kipipiri gĩtirarĩ na ngũrani na icio ingĩ, gũtirarĩ bata wa kuga atĩ gĩtigwĩkirio kura na koguo mũthĩ njũkĩte kũria kana Kipipiri mena kĩhoto gĩa gwĩthurĩra mũndũ ũrĩa mekwenda na tigiti wa UDA atuĩke mũmbunge wao. Kagĩmbe ugĩte gũkinyĩra rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũramũtarĩria ũrĩa kwathire na mbere tarĩki 14 mũthenya wa kĩthurano kĩa wamũrani na nĩ anyitĩrĩirie atĩ aga kuona kĩboto kĩama-inĩ gĩkĩ gũtwara mateta make kũrĩ rũbonge rwa igoti rwa gũtuithania ndũgamano ũcio teti. Niĩ na mũndũ ũrĩa tũracindanĩra gĩtĩ kĩu twamũranio matharũko matiathire, matharũko ma mbunge makĩrwo matigwo kuo na ndimo ya mbere ya kuhũrwo yahũrirwo na Wanjiku wa Mũhĩa akĩhũrĩra returning officer atĩ eherie mathandũkũ ma mbunge atigithũkanie na macio mangĩ. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mateta otamaya nĩ marathiĩ na mbere. Mũbũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge Gĩcũgũ na kĩa MCA wa Mũtithi makiuga mateiganĩire na maumĩrĩra na no nginya kĩama gĩtuithanie cira ũyũ na ibenya nĩguo mũndũ amenye ikinya rĩrĩa ekuoya. Nĩ ngũtwara petition yakwa gwĩ kĩama nyaka nĩ mekũthikĩrĩria na in case marega nĩ ngũgera thĩna wa Wanjiku tuone kũrĩa tũngĩthiĩ na mbere. Mahoya makwa nĩ heo certificate
kana tondo ni nie ndari mucindi kana tucokere githurano kia Mutithi ward. Aria mekinyete wabici-inĩ cia UDA maugite mainukite marina mwebo kwate mateta mao ni mekuiguo, na wakatuambia ya kwamba kila mtu atasikizwa na watakuwa na any discrimination. Kwa hivyo kwangu kontima, mimi naamini mimi ndio nilikuwa nimeshida. Uria twacindanaga nake ni tumuwi wega muno. Riu ni athire na mbere ngicoka ngiona ati all presiding officers na all clerks mari andu ake. Thutha wa arwereri mai iturwa itiganite kureta mateta mao thiini wa kiama kia UDA megie maumirira ma kithurano, ni mwiboko wa wate muthia-ini wa thiku kiboto ni gikuthingatio na magakorwo thiini wa kibitabitano-ini kia kithurano kinene kia mweri wa kanana. Ngiribotera Inooro TV de wabici-ini nene cia kiama kia UDA kaunti-ini ya Nairobi, Jetago Masi wadia wa Muriithi. Ithurano-inĩ ciũkĩte cia mweri wa kanana, andũ ethĩ, atumia na andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ makoretwo magĩthingatwo meyumĩrie gwetha iturwa cia ũtongoria nĩguo kũrehe ũigananu. Kaunti-inĩ ya Turkana, mwanake ũmwe ũrĩ na wathe wa kwaria na kũigua nĩ ũmwe wa arĩa meyumĩrĩtie gũkinyanĩria rĩtana rĩrĩ na aretha gĩturwa kĩa MCA wa wadi ya Takwel. Kambĩini ciake nĩ cia mwanya kuona arahũthĩra rũthiomi rwa moko. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Rere ni itura ria Rorugam, gicigo bunge kia Loima kaunti-ini ya Turkana. Turacemania na Kevin Nakua, mwanake wa ukuru wa miaka 28, akihungura matura matiganite kuria aikari makamuthura giturwa-ini kia MCA wa dini no ya Takwel. Kevin arauha muingi na njira ya kwaria na ruthiomi rwa ciiko kuona ari na wathe wa kwaria na kuigua na no muhaka aumane thutha na ateithĩrĩria ake eri, umwe wa gutaura ruthiomi rwa ciiko na githweri na ungi wa gutaura githweri na Giturukana. Kwenu bala la karangithia na toma kuthia chuna kineke atamare alipange tu Takwel ward. Mimi nimeona wengine wameteseka sana na kuna development inaendelea. Miaka 5 imeisha, wengine wanaumia hadi sasa. Kwa hivyo moyo wangu ulisuta hadi nikahisi kuna jambo ambalo nikaweza fanya hili mradi mfanye watu wafurahi. Maji iwe bure, vyakula iwe kila mwezi. Aikari ni magathĩrĩirio saba wa Kevin na wendi wake kugiginyanĩra mweke wa kumatungatĩra atekoragwo ngoro ni wathe wake. Nimeshangazwa sana. Yani kisiwi haongei. Na ni bubu. Na anatafuta kura hapa Takwel ward. Na anataka kuwa MCA. Na manifesto yake inashangaza sana. Hadi inafanya watu waone Kenya ambacho alikuwa anaongea ni ukweli na anataka kuleta maendeleo katika hii Takwel ward. Kevin oretie muingi wa Takwel umunyite mbaru na gukamuthura ithurano-ini cia wamũrani kiama-ini kia UDA kiumia giũkĩte. Kaunti ya Turkana ni imwe ya kaunti iria ciatĩrĩirio wamũrani uria watabanirio muthenya wa Aramithi. Utongoria wa kiama kia UDA ukiuga atĩ kwarĩ na mĩhĩnga ya gũkinya indo iria ciabatarĩkanaga ceceni-inĩ cia gĩthurano. Kevin marahanyũkanĩria tigiti wa UDA na MCA uria wĩikarĩire gĩturwa-inĩ gĩkĩ kahinda-inĩ gaka Stephen Edukon. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Na twambe tũikĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria. This week's hot games on Shabiki.com. Play your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com.
ni werirageria kwigwatira mugunda mwenoyo wa Nakuru ndukoria ringi ni amu Lesedi Developers Limited tukureheire Easter offer njega bacirira makiria ya mugunda 50 by 100 arigwa wida ikamirogwe tatu kuma hare Nakuru City na only 1.2 kilometers kuma barabara ya Nakuru Highway. Mugunda utokora na bei bacirira makiria ya shilingi 299 kuma ya 350 kwigwatira mwaka ni ethi muno ni amu ndora fatara na gututumira SMS ya kigo Nakuru utume kuri 23934 orege ni SMS ya kigo Nakuru kuri 23934 na idhutu gutware hari ya mugunda thirikari tuthiaga kuma o Monday nginyagia Saturday na service tucio thekora gushikire free. Lesedi Developers Limited, securing your future. Thigũkũ ino ya Easter Maridadi Motors nĩtũkwenda gũkũngũĩra na gũcokeria partners aitũ ngatho nĩ tondũ wa kũrũgama na ithuĩ hĩndĩ ciothe biacara-inĩ na makĩria hĩndĩ ĩrĩa yarĩ nditũ mũno nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID. Na arĩ ta njĩra ya gũgũcokeria ngatho we investor witũ nĩtũrakũria na gĩtĩo ũke wabici citũ Ridgeways Kiambu Road woe kĩheo gĩaku kĩa voucher ya Easter mbere ya tarĩki 1 mweri wa gatano. Ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ 0798 000 Maridadi Motors, move your status. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Oh yes, kimera giki kia Easter holiday tukiririkana gukua na kuriuka gwa Kristo. Nao Zetu Furniture ni makuririkanite. Zetu Furniture riu ni maguthite ithano thogora wa indo mwanya mwanya ta sofa set, itanda, office furniture, dining set, children's furniture, antiques na ingĩ nyingĩ. Nayo macerere Juja City Mall, Agri Park Complex Thika Super Highway na Mayani Mall o Gatarogai. Wegwatira mwago yo discount itanathira. Thimo na no WhatsApp ni 0711845974. Website ni www.zetufurniture.com na Facebook Mario Kuo. Zetu Furniture, my home, my office. Ekelea game za leo na so moja on shabiki.com and stand a chance to win a smartphone. Tunapeana simu mbili kila siku. The more bets you place of 100 shillings each, the more entries you get. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Happy Easter. Kuwa Shabiki. Shabiki.com. Kinege tumaga mwanake uyu aheo kirugo gitumi kinene kiari wa mbere magera hinya gitumi kia therukia gukwino hanini ri tungimedi price tabita kumingiria mwaki thiini ri ndikuhea thiini biu. And the life ground is one, and our troubles and trials. To protect your family from germs, use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Orege ni twacokereria tugithie na mbere ni ati andu eri ni maiketio ngono barabara-ini ya Kanu town-ini ya Naikuru magekuirwo kwenderia muingi nyama ya nyamu cia githaka. Maabitha a borithi maugite makoretwo makirumanira na eri aya thutha wa gukunyirwo ni matanyitwo gukinywo igoti-ini Jumatatu ya kiumia twerekeire. Wambui wa Macharia niwe ori na riboti ino. Muthenya wa ira nĩrĩo maabitha rũhonge rwa ũthuthuria kaunti-inĩ ya Naikuru marahofanĩirie nduka ĩno ya kwenderia nyama ĩrĩa ĩrĩ barabara-inĩ ya Kanu.
hamwe na indo iria marahithũkirie nĩ kemiko ĩno ya mũtutu ĩrĩa maabitha ya marekwa nĩ ĩhũthĩkaga gũitĩrĩrio nyama-inĩ nĩguo ĩhane tarĩ hĩndĩ ya thĩnjwo kũgucĩrĩria agũri. Over 10 years hakuna license imelipwa. Hiyo business imekuwa ikioperate throughout. Maabitha ya matacũkĩte ikinya rĩrĩ thutha wa kwamũkĩra riboti ĩgiĩ nyama ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendio ho na ĩrĩa ĩrerĩkana atĩ nyama ĩhĩtũkĩtio nĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ tondũ ĩkoragwo ĩrĩ nyama ya nyamũ cia gĩthaka. Watu wale ambao wananunua nyama hapa wanakuja na ndoo, wananunua zile za kwenda kutengeneza mutura, wananunua zile za kwenda samosa, kwenda kutengeneza minced meat. Ũndũ ũyũ ũtigĩte ikaria taũni ya Naikuru na Kĩmako, amwe magĩtarĩria ĩno nĩ ĩmwe ya nduka iria ciahingũrirwo mĩaka-inĩ ya tene na matirĩ na ũndũ wanatũma mamĩkũe. Ibuchari naijua na I think nimekula nyama kama hii. Kama ni yake I'm sorry. Sijui nikafanye nini tumbangu na nimeachana na nyama from leo. For 30 years na tumekuwa tukikura hapa. Na unakuta kwamba mara mingi unakuta tumbo zetu kila wakati. Tunapotoka tu kukura tu nasikia kila saa ni tumbo tu. Tumeshangaa kuona kitendo kama hiki hapa kwetu Nakuru, hatujui kitendo kama hiki. Nyama ambayo imeoza, ingine hata tujui sasa kama ni ya ng'ombe ni ya mbuzi ama tujui ingine hii kama hata ni ya dogi. Gerifo tera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Tani bado mko kwa hizi. Acha nikushow. Wherever you're going this Easter, take View Sasa with you. Uji nice na mamix kalikali, suitable for the whole family. Pepsodent Habojero. Turakurehera mutukanio wa mwanya wa indo cia kimerera. Thĩinĩ wa dawa ya magego ĩrahota kũhũrana na bakteria, ĩkahe magego na kĩni gĩaku hinya gũkũgitĩra we na family yaku. Ũkengu waku nĩ wa bata. Fan True huwa anapenda timu na roho yake yote. Fan True atafind njia za kuwatch game hata iwe nini. Fan True atafanya kitu chochote kuonyesha devotion kwa timu yake. Kuwa fan True ni kusupport timu yako kwa udi na uvumba. Liwe liwalo, juu kama una doubt timu yako, we si fan True. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Happy Easter holiday! Kura broti gwa Top Care uraheo burime. Thutha wa kwendia phase 1, 2, ginya phase 22. Reu kwenda phase 23. Area ndagĩka 12 kuma Thika Superhighway. Broti ici de kodo kwa iria wega. Nao neighbors makinyire tene. Naguo thogorari. Negara kanyamũ kau. Nĩgũtinangia. Ginya 695,000 shillings only. Tosherara Roiro Town, Greek Towers, first floor, and Otohorera di Monaba, Neo 0748 705 405. Top Care, ni muciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Unga nyororo, wa ugali moto, keto kwa masonko. Basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama sharaha Premier. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium.
They say the best way to find yourself is losing yourself in the service of others. Cascade Institute of Hospitality nĩ tũraharĩrĩria na gũkũria rũciaro rũrĩa rũroka rwa ataaramu thĩinĩ wa industry ya ũtugani nĩyo hospitality. Tũheanaga kothi tambũrĩkanĩte kĩmabũrũri cia certificate na diploma harĩ hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Kothi citũ nĩ hetũkie nĩ honge iria itongoretie cia ũtugani na ũgendi. Ũkomũthĩ tũgũtue mũtaaramu. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 kana 0791 777 888. An oasis of excellence. Na muheni wa mwerekeri wako gwetwo Brendan aranjira hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma Inooro Hwaini no ndugathie kuraihu andikitwa mohoro no marathie na gukuhaririria mohoro mangi maingi kugutucemania na shehada tha ithatu ningetwa Jabi wa Jao mutori tu na njira ya cieko ni Stanley Kinyanjui. Mzee Jomo Kenyatta atongoririe Kenya miaka igana. Wenda kuria fridge. No kimenye hau hena tufairu, hena tari, hena pani, hena kihato, hena wakirai. Chunge sana. Mheshimiwa wewe pesa kana basa? Mukwenda atia ndaitu? Kile kiota eta.